Minista wa Githomo George Mbogha ni arutite mukana ni athukitikani akigeta murutwo gukorwo agikana KCPE ona KCSE muturore bithi ni gukorwo no takinya marumu wa muthigi wa Bungoma thirikari ni kikore bilioni tumainanya kia mathomo na koguo rura kuigeta nini kitana ngamba Bungoma ni atogoretse igura kumineno muthigi wa Bungoma iradi cijero irerekana na njira ya mugarunira gicafere niguo gutira muhoti wa kuoya namba nene ya arutwo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano. Mũmbunge wa Kafula wa Nyinyi ithirĩirie gwaka inyanya na kĩgĩna NGCDF nayo thirikari ĩgĩa irathi ithatũ. We are very honored we have seen what you've done for us, but I'm also saying that a big thank you to the government for giving the school the 8 classes. Thogora kana nĩ mũnini ũkĩringithania na wa irathi CBC ũkĩria magoha irathi ciothe cia CBC irira mathukuru-inĩ matiganĩte itiagĩrĩire kũhũthĩra makĩria ma ciringi 788. This is the message that must go out there, that going forward, no person should be in 1.2 to construct a classroom. It means $500,000. And that message I'm coming out of here with. They spend 700,000 shillings on each classroom, only 700,000. So we have 5.6 million which build 8 classrooms. So we give user to we realize what to achieve. Hĩndĩ icera rĩrĩ magoha okĩte mũigana wa ciringi 13 iria ciagĩrĩire kũgamĩra mathomo ma arutwo kwa ihinda rĩa kiumia 9 cia tamu, na koguo gũtirĩ mwarimũ o wothe wagĩrĩirwo akĩingata mũrutwo na makĩria mareharĩrĩria gwĩka igeranio cia KCPE na KCSE. If you find someone keeping a check, who is going to examination at home, that is the name to me. I will order the that's where we read. And if we find that it's able and is the one who realize the parent. Koguo irathi ici njerũ igũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia maumĩrĩra ma arutwo. TV atwarithia nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ marũrũnganĩte thutha wa ũmwe wao kũringwo nĩ ngari ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mũmbunge wa Laikipia Kate Waruguru. No Waruguru nĩ akiuga methanĩri yake kanĩrĩirie atwarithia ngari nĩguo akũrĩa macinĩte nginyagia irĩko ciake iria ekĩrĩte taũni-inĩ ĩyo. Wabũi Macharia pale hivi Shell petrol station hapo ndio kaingia, kuna mimi kaingia nikauliza nini mnagonga bike yangu, ndio piga baba
Motigario yo kweta kalmaxire otoye wena wa kangura mbayo amukinya fyo aga gali gere kalma waroda yoke kogigika no batwalida duzima ya area matapeli chaunie kwa sababu mtu fulani anataka uongozi hata kwa kifua na mingi na wanaenda na ukiwazi kiasi wewe umesema ngoa bana yangu umeenda umenunua kuja na tena soma bana yangu ya Biblia kwa sababu umekasirika na mtoto wako ni kwambie kitu inaitwa sexual gender violence iwe tutalika ni sayudia ni atutikwe atodo ne muthuri oke ageturuma atumia nere agete utwalidia wa dunia rali maneno wanayuki kwa ya wote una kuona ilifo no divire tole kone wa moi wa materia President William Ruto yugete atini haridi kungethana na President Uhuru wa Kenya wa gutheria gaji acha kurega ikio makithurano ine giki atokori karine wa akita ikimanda kura mwana Florida kwa kimani no report ino Iraki haridi kama tini ya Kakamega baba tuni ya Kenya kwanza mokite ithwiro ria bururi kuha gitaru kiria giturite kihandi wa Odinga ithurano kana fere hata kama uko na mabilioni hata kama uko na uwezo kiasi gani hata ni deep state system ni moja my friend kama those who think be begging them to be in government for days. You cannot use State House, highest office in the public, to conduct the youth in Kenya. If you want to meet the youth in Kenya, meet the youth of the youth of meet the youth of you cannot use the house to conduct all of our State House wamepewa pesa kwa hema kuja hapa mareba sawa mkutano pale Kitale ile 5-6 ambaye haijapangwa kwa hema na watu wamepewa pesa. It is very clear now ya hii ya Uhuru Muigai Kenyatta. Kweli yeye anataka na sisi tunataka
ati sasa wataki ati na mpango ya kujaribu kuomba ati kuiba kura. Mimi nataka niwaambie watu my friends, time mambo ya kutuambia kaiba kura ndoto ya mchana. Hakuna kuiba. Mthenya wa kwanza itanyituka baraka bidisha ya kaunti ya Baringo fotera inoro kuma kaunti ya Meda jeta wajikuwa wakimni atoka gwataniro azimio moja ni wa president William Ruto ikumiria akore ari president Uhuru Kenyatta utiri wira aithane otiga uti muhio atongoria aya mari tia marikatini ya ona matateire president Uhuru Kenyatta makiuga ari na kihoto na no uko tamu maji ya yani kitu kabinete ya azimio la umoja ito la furudi ile kama mfanyare kwa tarehe ya Odinga kuri kisha tura atoria ni Ruto Odinga no wito is your scope. Government for the last 10 years. Miaka zaidi leo Seramu wa Uhuru Kenyatta ni ndo kutumia kwa mwezi wa kanana atokoria ya Moi ya president ahudhire hinya wake ya shione hadi hakuenda mwana kwa ototea ya kutafutia na kusema huyu lazima awe sababu ya maslahi ya watu. Nimwambia tuelewe. Hawezi fikia kupitia hapa kwanza. Hawezi. ni wa ile karea kwamba you can buy some gas from Western Kenya. You can buy some gas from Western Kenya. Not the people of Kenya. Moja tuhakikishe Raila Amolo Odinga mangasa binatege oria yario itende ya odore otumeru ya maji wake ne kama commission ya githurano na mihaka atete ni yake ate ido ya wazi kukarida president Kenyatta ishirini Kaunti Kenya na Nyanza imemadhira Raila Odinga kura Gilford Noro kaunti na bani ate a maundu ma oti manyitirite itwa president Uhuru Muigai Kenyatta ya kuherisha ya uritu wa na murito uri na wa wake
president wa kana wa bũrũri wa Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩa maramunyita mbaru marauga atĩ president wĩ gĩturwa-inĩ agwĩtĩkĩria ũrĩa angĩenda mũrigitani acokie ikinya rĩa kũmũkinyia atĩ ũndũ Kenya na mabũrũri gĩtoro ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya kũgitĩra na tabarĩra iria anyiti arĩ wathani-inĩ. Mĩcemanio ĩrĩ kiumia-inĩ kĩmwe ũrĩ mwena wa Mombasa gĩthii mwere gũkũ Nairobi nĩyoheretie nganja cia Uhuru Kenyatta ĩkĩũrĩtwo gĩthurano-inĩ twerekeire na kwĩrutĩra gwake gũtigĩrĩra atĩ mwena ũrĩa akũrũgama naguo nĩ wathamaka gĩthurano-inĩ. Ndio sisi tuna azimio ambayo itatuleta pamoja. Kumũkana gwa President Uhuru Kenyatta warĩte ũthũ tigataga na mũnini wa ndagĩka magĩcoka kiumia-inĩ gĩkĩ nĩũndũ ũngĩhũthĩra gũteithania cira ndigano yao no ĩrwo ĩgakorwo na marũrũ mathirĩ matũkũ. Sindio? And I know too well, I have politics long enough that you plan to be in office, but you execute battles in the field, sometimes on hakuna haja ya kusumbuana. Maũndũ president ĩno ti ũndũ wa kũhũthĩrĩrio no ũritũ wa president makĩria etĩkĩrĩte gĩcũa-inĩ kĩrĩa oimĩte na cia thirikari igakorwo irĩ thutha wa kambĩini ya mũndũ ũrĩa ũnyitwo guoko. No na kũrĩ ũguo hĩndĩ ciothe mũbango ũnyitwo guoko president ũkĩanagia mĩaka mĩrongo ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa president Uhuru Kenyatta anyitirwo guoko nĩ president Daniel Moi no akĩrwo nĩ president Kibaki. Mimi na project ya mtu lakini nitaangalia hata mimi hali ya mtu mimi nitaamini, na kama na mtu mmoja ama wawili nitaambia oni langu si ni namna hiyo. Ngoja Lakini muulize rais, tafadhali rais wetu, hiyo project haiwezekani. Maũndũ moteti ya kũmũgania mĩago yao matekanĩria atĩ thikũ-inĩ cia mũico atongoria wao president makoragwo matete hinya mũingĩ wa ũteti na kaingĩ ona mĩario na matua mao magakoragwo na ũritũ. Uhuru Kenyatta na ya ũndũire ũcio mũrũgamo wake nĩ atĩ ũritũ wake makĩria ũteti-inĩ no ũraiguĩkana na nĩkĩo ndama ciake ciratumũra gĩthingithia. Wale watu ambao muko karibu na rais wetu mtakumbukwa vibaya, mtakumbukwa wale watu wa wrong advice wa president akianza kumaneno succession. Tunajua Kenya president amefanya kama amekalia kiti. Rais wetu, tafadhali staafu polepole na ustaafu kwa heshima. Sifa yako kama rais wa nchi wa Kenya. We want you to be peaceful and happy in retirement. Lakini ukitoka mwezi wa 8 uko na raia kwa matope. Hii matope haijatoka kwa mpaka. Wengine nasema mtu alisimama 207 akashinda kura ya 207 mkamwibia 2013 akura shinda mkamwibia 2017 akasimama kura akashinda mkamwibia. Huyo mtu anaweza kuwa
Ruto wa president gitamaini gya kumurigithatha ni ati niguo munini wa president ugwatini wa gwitumania ona makiria thakura no nyite kura iria ciothe manyitire na president Kenya gitari ati mwaka wa ngiri na president akitabarura Odinga tine kura cina egwikia mondo-ini na Odinga no ni cina agitunyukithia Ruto na cikia na gucokia mugayo kana matura-ini ni mwahunyu kwa muhiano ni ahotete kuhorohia mbĩtĩka ciothe Meru Sabit na icio gati-inĩ ga kaunti na njĩra ya kũiguithia hamwe yao Muthĩ enda mũiyũru itua rĩa president rĩngĩhotana ataaramu oteti metĩkĩtie atĩ mũtũgĩria na njĩra ya mwanya ona thutha wa ũtongoria wake no rĩa bacana akainũka na gĩconoko president arafunga thabarĩ cia gĩtugĩ gĩake kĩrĩa kĩtongoria mũnene makĩria wa kura gũtarĩria kĩhumo kĩa njatũkano ya mũnini wake gũtatha ũrĩa tabarĩ ĩtiganĩte wa na mbere na igũrũ rĩa ũguo kwendia Raila Odinga na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja angĩkorwo gĩtaro gĩkĩ nĩ mpango wa president thabarĩ-inĩ ya nĩguo kĩmeroretwo igũrũ sina mbaya na ambition za mtu sababu kutoka MCA mpaka rais nani anachagua nyinyi hata mimi kura yangu ni moja na nikumbusha kila siku huyo kura yake ni moja ni kweli mimi kura yangu ni moja kama Mkenya mwingine lakini chama chetu cha Jubilee kimekuwa kazini na mimi sitachoka kuzunguka kuonesha Wakenya kazi ambayo tumefanya na mimi sitachoka kuambia Wakenya chagueni hii chama yetu mnaona hii chama yetu inafanya Umuthi uyu kwaje kwa kiba kuna kilomita igana rimwe ciara misirako kwaje ona bururari kuna kilomita igana rimwe cireka igũrũ rĩa mothe president no arenda kũriũkia uge wa kĩama gĩake kĩa Jubilee gĩtanya rĩa gũtigĩrĩra torĩa kwahotekeka kuma gavana nginyagia MCA no nĩ ndamenyitwo na atongoria metĩkĩtie atĩ nĩ kĩama gĩakĩo kĩna ũritũ kĩrĩa gĩkĩrwo kũhũra kũrĩ ũteti no kĩa hĩu ĩnjethe igũrũ rĩa kũheo o gĩturwa kĩa mũnini wa president mĩaho-inĩ ĩrĩa tongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi tunegeretwo ane mwai wa Kibaki miaka mũgwanja mwisho vice president mũndũ wĩtwo Ruto ĩtatũ atũira ngarĩti thirikari ya Uhuru
tariga urito wa Uhuru ti undu wa kurigwo ithro makinyi utetine no angikorwo ni muiganu guthukia kana gucenjia gitama kia wa kanana ni kiria gigacokio na magithurano nene. Kiribotera Inooro TV Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mwerekeri wakwa ndiramenyekana ni ukwenda twambe tuhumukirwo hanini no niguo twambe hanini tugicokereria